Okay. Gwenda kuoya kanya gaka muthikiriria na mwiroreri wakwa ngwire witikire tunanire njung'wa muthenya wa umuthi tuingire thiini wa mwatu uyu wa Mugikuyu turunge cigana ona cia maithe maitu. Nie njitagwo Gitau wa Mathu na ndi Muithiegeni wa mbare ya njano. Aithiegeni nio metagwo Ngui na ndi muihwa na mbui a mbare ya mbu. Ngui nio metagwo ethetheria. Hau wa thi nie ndi Mwangi ngaciarwo ni maina njiarirwo rari na ndikire muturi wa Kiambu. Nie ndi gitungati kia ruriri na njira ino ya wenjeri na nikio ngwenda tugie na kunyitanira undu uria ngoretwo ngienjera wigie ruriri ruru rwitu. Ngwenda kuoya kanya gaka mbere nene ndimucokerie ngatho ni tondu inyuothe ni mwitikagira tunyitanire na ni inyuo munjikagira hinya na ni muthiite na mbere na gunyitirira kirira giki na njira iyo. Muthenya wa mutua ruru ucio urathirire ni turakinyukitie makinya maigana na megie uge wa Gikuyu na tukihuthira kahinda karaihu ga kwaria kirira kiu uguo ciugo iria ciugagwo ciri na ugi muhithanie na ni nyingi muno no tuguthie na mbere na gucirora na nigetha tuhote gukoragwo tugitauka ati wona werwo kaundu kana ni ati urenda kwirwo. Ni twaruthireirie ciugo cigana ona na muthenya wa umuthi ngwenda turuthiririe uge wa Gikuyu ugaga ati nyumba na rika itiumagwo. Nyumba niki tondu andu makionaga nyumba hihi magagiciria ni ria igiakitwo hihi igagiakwo na mabati kana igagiakwo na kiria igiakitwo nayo. Hindi aria yothe twaragia uhoro wa nyumba tukoragwo tukiuga nyumba ni giikaro kia mutumia na kiu nikio kigongona kiria gikoragwo kiho kia mutumia na nikio nyumba niyo tugaga ati ikoragwo yumite he kindu gigwitwo githaku na mucii. Uguo muthuri ni tugaga mucii wa muthuri na muthuri wona atherema njiarwa ciake nicio ithondekaga nyumba na kuoguo riria tugaga ati nyumba na rika itiumagwo na ni turaruthiriirie uge urari hau mbere ukuga ati rurira rutiethambagwo ruwi na ngitariria wega muno kuga rurira rutiethambagwo ruwi ni kuga atia. Riu muthenya wa umuthi tukiingira uhoro ucio wa ati nyumba na rika itiumagwo na noho tukunyitithania na haria Gikuyu kiugaga ati rumwe rutiumanagwo. Kuga rumwe rutiumanagwo nyumba na rika itiumagwo na rurira rutiethambagwo ruwi. Turenda kwaria uhoro wa undu umwe na njira na kana na ciugo ire ngurani. Reke turuthiririe ha nyumba njuge ati tutingimenya uhoro wa nyumba tutegukurana ati nyumba nicio ithondekaga mbari na cio mbari nicio ithondekaga muhiriga na kumanagia na hau no tuge ati nyumba nacio cithondeketwo ni ithaku ni ithondeketwo ni micii nayo micii ikoragwo ithondeketwo ni ithaku. Koguo twarie uhoro wa mucii wa muthuri muna ukoragwo thondeketwo ni ithaku iria nacio na ithaku ni kuga ni nyumba iyo ya mutumia. Riu tugakiuga atiriri angikorwo nyumba na rika itiumagwo ri na turamba kurora uhoro ucio wa nyumba ri hindi iria nie ingiuga njiaritwo thiini wa nyumba ya Nganga wa Mathu ri tondu ndingiuga njiaritwo thiini wa nyumba ya Wambui no njugire njiaritwo thiini wa nyumba ya Nganga wa Mathu ri. Nake Nganga wa Mathu nyumba yake na nyumba ya Kuria na nyumba ya Mbogua na nyumba ya uria ungi igathondeka nyumba ya Mathu ri. Na kuo kwa mbare ya Mathu na kwa mbare ya Njoroge na kwa mbare ya Muciri acio na niwe wa Iregi acio othe nao magathondeka mbare ya Ngeshu ri. Nao mbare ya Ngeshu nao mbare ya Muigai na aria angi magathondeka Aithiegeni mbare ya Njano ri. Riu githe ti gukiuga ni irungo rikurite na hau iguru. Riria riothe ingigikiuga ati ndi muciare thiini wa nyumba iyo ri ingikorwo maitu ndaikarire kuu hihi ni agikinyira handu agikihundura ciondo ciake aroretie kwa mbui ya mbare iria ya Marigu ri ni kuga ndingiahotire gukorwo ngiuma kuria. Haha niho haria turaugire ati rurira rutingihota gwithambwo ruwi na wona ndaruthiriria ngona hatari nganja ati
ndingĩhota gũkana aithiegeni na ũithiegeni no mũhaka ũkoragwo ũkĩrurumũka thĩinĩ wakwa. Koguo kũngĩkinya nĩ hinya wao kana maũthĩ mao kana hihi ũgũ wao, nĩ tondũ ndĩ thakame-inĩ ĩyo, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka nduĩke atĩ nĩ ngũhota kuma kana nĩ ngũtiga maũndũ mau tondũ me thĩinĩ wa thakame-inĩ yakwa. No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka kũngĩkinya atĩ hihi maitũ ndakona ũikaro kũrĩa ũrĩ, ngĩthiĩ mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ na nĩgetha ngĩgĩciarwo na mbũri. No he kaũndũ kangĩ gacokaga gagekĩka kũngĩkinya atĩ mũndũ nĩ aremanwo na andũ a nyũmba yao, tondũ nĩ athiaga agathiĩ mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ na agaciarwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ ũcio na mbũri. No ona aciarwo na mbũri-rĩ, he ũndũ atekaga, ndariganagĩrwo nĩ marĩtwa, na koguo athiaga na mbere na gũtua marĩtwa o marĩa atuaga kana marĩa angĩatuire korwo arĩ o mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũriuma ũtuithanio biũ biũ, no mũhaka ũrĩikaraga ũkĩmaririkanaga tondũ ndũkariganĩrwo atĩ warĩ wa andũ acio nĩ gũciarwo waciarirwo gũkũ. Na nĩ karũgano kangĩhota gũkorwo gagĩkũrĩkana, no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga ithuĩ tuge he handũ tũrĩ ũkabi, tondũ nĩ tũkĩririkanaga maita maingĩ atĩ andũ arĩa tũkĩrĩ nao kana andũ arĩa twĩtainwo nao gwĩ kũndũ metainwo na ũkabi ũcio. Rĩu-rĩ, tareke tũke nayo rika narĩo rĩaga kumwo nĩkĩ? Nĩ tondũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ rika ũgaĩtwo maita matatũ. Nĩ kũrĩ rika twĩtaga rĩa ũkũri wa thĩ. Ta rĩu ndoiga atĩ niĩ ndĩ Mwangi ũrĩa twĩtaga mũrigarũ wa Manduti, na ndauga njiarĩtwo nĩ Mwangi ũrĩa wĩtagwo Mũirũngũ ũrĩa wĩ Ithong'o. Ũcio nĩ rika rĩa ũkũri wa thĩ. Marika nĩ harĩ marika mangĩ maita merĩ, rika rĩa kahiũ. Rika rĩa kahiũ nĩ kuga nĩ rika rĩrĩa mũndũ atemirwo ngode akĩrua. Narĩo rika rĩa kahiũ rĩkoragwo rĩohanĩtio maita 9. Ũguo tũkagĩa na marika 9. Marika mau mothe 9 wona makinya 9 makohanio magetwo rika rĩmwe. Na nĩkĩo tũgĩaga na marika mamwe tuonaga ta rika rĩa Njenga na rika rĩa Mbũgua, me marika marĩa makoragwo mohanĩtio. Na rĩu-rĩ, marika mau ona makorwo mohanĩtio-rĩ, ũguo nĩ kuga ita rĩa Gikuyu rĩohanagio. Angorwo nĩ Kĩenjeku, angorwo nĩ Mbũgua, angorwo nĩ Njenga, ĩkamenywo ĩyo nĩyo ĩrathiĩ ita, ĩyo nĩyo ĩrarangĩra bũrũri, na ĩyo nginya ũhoro wĩgiĩ kũiga mawatho ma bũrũri-rĩ, rika rĩu hau ũhoro-inĩ wĩgiĩ marika mau 9 ĩyo nĩyo ĩrangĩraga bũrũri. Na rĩu-rĩ, angĩkorwo 9 ĩyo nĩyo ĩrangĩraga bũrũri-rĩ, nĩkĩ gĩatũma kwĩrwo atĩ rika na nyũmba itiumagwo? Ũguo o ta ũrĩa kũrĩa ũrĩa wacarĩkire nĩgetha we ũgaciarwo ndũrĩ hĩndĩ ũkahota gwĩtuithania nake-rĩ, we nawe ndũrĩ hĩndĩ ũgatumĩrĩrwo ngode iria ciatemirwo hĩndĩ ĩrĩa we waruire. Ũguo o ta ũrĩa ngode icio itagagũcoka mwĩrĩ-inĩ waku, noguo nake ũrĩa wacarĩkire nĩgetha we woneke ũtangĩcoka mwĩrĩ-inĩ wake. Ũguo ndũngĩhota gũcoka mwĩrĩ-inĩ wa ũrĩa wagũcarĩkire gũtekũmakania agũcarĩkire mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. Koguo nyũmba ĩrĩa we wathire ũgĩciarwo-rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota gũgacoka na thutha. Ũguo noguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa watemirwo ngode ciaku igĩthiĩ na hũngũ kana igĩthiĩ kũrĩa ciathire, ndũgacoka na thutha. Ũguo ndĩrĩ hĩndĩ ĩkoimwo. Kaũndũ kau karenda gũtwĩra atĩa? Tondũ ũngĩrũthĩrĩria ũndũ ũrĩa mũhithe thĩinĩ wa mĩario ĩyo-rĩ, ndũkoragwo ũkĩenda kwaria ũhoro wa ngode icio na maũndũ mau mangĩ. Yendaga kuga atĩ ma ndũngĩhota gũkũra ma, ona ũngĩkorwo wĩna hinya ũhana atĩa ndũngĩhota gũkũra ma, tondũ ũma nĩ atĩ kũu nĩkuo wacarĩkirwo. Ũguo ona ũngĩgeria gũkana atĩa, ona ũngĩthiĩ ona ũciarwo na mbũri, ũma nĩ atĩ ũcio nĩwe, na koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota gũcokia na thutha. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ gĩkoragwo gĩkiuga uge ũcio wa atĩ nyũmba na rika itiumagwo-rĩ, Gĩkũyũ endaga wĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ maita maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga na ũhoro wĩgiĩ kũrega na gwĩtua atĩ ũguo tũreka kana ũrĩa tũrauga tiguo kũrĩ. No ũma nĩ atĩ harĩa hema hau hakoragwo harĩ ma. Ũndũ ũcio nĩ ndĩũrũthagĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩkorwo maita maingĩ na mahinda mau mararĩ ho nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa gũkora atĩ ihu ona rĩahiranwo nĩ rĩraharwo. Na koguo to nĩ rĩamenyeka-rĩ, ũkona mũndũ ona ndendaga, ona matukũ-inĩ maya nĩkĩo mũndũ augaga ihu nĩ rĩake, tondũ ndarenda andũ mamenye maciarĩte nau, ona ndarenda kũgweterwo. No ũcio nĩguo ũma,
ati ona ungikorwo turagwo ni meo atia gutiri undu ungihota kuma nja ya meo uguo nyumba iyo gutiri hindi ungiuma tondu hindi ya waharukire kuoguo hindi ria gwathandukire uguo mwaki ugiakana gutiri hindi ukahota kuma koguo Gikuyu kiugaga nyumba na rika itiumagwo nigetha mundu atige kurega ma tondu ma ikoragwo ithundeirie ta ngwaci ona kabathuti tondu ng'ombe ni ihuragia ikamikunika no gutiri hindi ungihota gukunika ma ona ungigeria kuraihia mutingo we ndungihota kuhumbira ma koguo nyumba na rika itiumagwo kumanagia na hau no nyende turuthiririe kiugo kingi kiha kirauga ati utana wangia uragira ngoro Gikuyu gitire hindi kiri kiarongoreria ukia naguo ukia ni thina naguo thina niguo wagi uguo uhoro ucio wa mundu gukorwo ndari kindu ri Gikuyu gitu gitire kiarongoreria ati mundu angiro thina kana mundu angiro ikara atekuona kindu koguo hindi ciothe Gikuyu arongoragiria kugia ndarongoragiria kwaga na tondu woguo ri mundu uria uri ri ni akoragwo ena utana na utana ni kindu kimwe kia maundu maria mareragwo mwana wa Mugikuyu akirutagwo no utana ucio niguo witagwo ni Gikuyu umandu uguo hindi ria mundu oka gwaku ri no uhote kumuhe kanyamu angiikia kanua kuu nikuo gwitagwo kugwata mundu rura na koguo wona mundu ucio agwatwo rura ri riu hakagia no horo wa gukorwo mundu ucio ri ni onania utana riu kiuria kiria gikire haha ni atiriri uragwata mundu rura ukamuhe kindu angiikia kanua tondu we ni uri ikorwo nduri ungimuheki riu mundu uria utari ri eragwo ngoro yake ina wendi no uhoti ndari nake ucio agite uhoti ni tondu wake wa guthina nakuo nikuo ki nikuo gukiara agakirwo atiriri ati utana ucio wangia ri uragira ngoro ithugunda ria ngoro yake ni ati no ende kuheana no we ndari kindu enakio angihota kuhe mundu kiu nikio gitumaga Gikuyu kiuge utana wangia uragira ngoro uguo ngoro yake ni renda kuheana no we ndari kindu ucio niguo utana wangia na nikio gitumaga ningi Gikuyu kiuge ati mundu utari kindu ndetagwo baba munyinyi uguo ungikorwo wi muhari wa rua we gutire mundu ungigwita baba munyinyi na reke turuthiririe uge ungi ugaga atiriri ati Gikuyu ni giakinyaga handu gikoigana tondu no uhoro ucio wokia na gikagia mundu ugukuma kana egukumithia andu aria angi na koguo mundu agikumana kana agikumwo akerwo ungirorira thi ta mirio ya ngia tukwaritio uhoro wa ngia ungirorira thi ta mirio ya ngia na ona rimwe ni ndigagwo ni uri iguru rithiaga tondu hau tukiuka kuhinga mutuaruru ucio urathirire ni ndaririe na ngiuga ati kiria kimenagirwo ngia nikio kimigunaga na ngiario uhoro wa ithaa rucini tene muno mathaini ma kindu thaa 10 hau igiuka gukinya 11 ihinda ritagwo mae angia ati hindi ya itonga iraroka kwigagura moshuru na nyama cia ndugo iria horo iria irareirwo hwai ngia yo ihiyuhagia mai ikamenyua njaiko ikoimagara angikwe mundu wikio ni akagia kindu giake tondu aramenerwo wagi ucio no niguo tumagagie nakio riu haha naho tugakirwa atiriri ati mundu akirumwo arumagwo akerwo angirorira thi ta mirio ya ngia tondu ngia yahandire na wona yahanda ndiari na gikumbo kinoru yo ahandaga irio ciake rung'uri iguru ni handu ihiga-ini handu homu na tondu hakiumita na hakahunyuka ta thithi wa nuguri we ndari kindu kingiciara hau gutiri kindu kingiuma hau na koguo mirio yo ona ndigutherema yuragira oro hau nake mundu uguikio na kanua agakerwo angirorira thi ta mirio ya ngia tondu ngiandikire mburi nigetha ihote kugura ikumbo ngiandire mburi ngiandire no hoti koguo ndangihota kuruta wira uria wothe nigetha ahote kugia kindu giake na kiu nikio gitumaga Gikuyu gikiuge mundu angirokiurira thi ta mirio ya ngia na ningwihoka tutikurira thi ta mirio ya ngia ningi kumanagia na hau ni hari uge ungi tukuruthiriria hau ga ati ngwaci ya mwana wene
noyo ihoragia mwaki. Ucio ni undu wa magegania tondu Gikuyu kiaragia kana Mugikuyu aragia na kiria atindanagia nakio na uria ekaga. Na ni gukinyaga handu ugaikorwo riu ni muguthiete gukirima, muguthiete gwetha uria mungikigia na wandanduku na muthenya wa rucio. Na andu me githaka-ini toguo twi githaka-ini tondu gukiri mirio na gukiri na irio iria iku mugunda ri. Mugakihariria ni mukuhihia cigana ona na nigetha mukihote gukigwatarura muhote gukiinuka. Tareke njuge tiga ni matuko-ini maya kwamba gwakagwo rugongo iguru. Matuko marari hau mbere kurakagwo huguru-ini cia ruwi kundu ngurumo-ini tondu ni kwari na mathina maingi muno ma kwambatia mai rugongo. Na riu ri nacio ikumbo iria irakiremwo irimitwo kuria kianda. Uguo ni kuga ono ni gwaikoragwo kundu kwaraganite tondu gikumbo ni handu haraganu na hena uigo wa mai nikio hetagwo gikumbo. Tondu twi ngurani ya gikumbo na kieni. Kieni ni ki rugongo iguru, gikumbo ki ruwi-ini. Kianda nakio no gikorwo ki handu iguru na no twite handu ruwi-ini bado kianda. Uguo ciugo icio ciothe ikoragwo igitariria mithemba ya migunda. Riu wona mwaki wakio munene muno ri, ciana iria ikurimaga tondu ikihutire na cianoga no ni kuri na ngwaci ri, magiuka magagitutira ngwaci mwaki-ini. Nake wona agitutira uguo ri, to muhaka ciana ciaku ikorwo nicio ciena uhoti na ciena ugi. Nake mutumia uria ukiri githi ri, githi ni mundu uria ukoragwo ena uru wa ngoro. Mundu ucio wina githi wona agiuka agikora ngwaci citundiritwo cikaihura riko ri, akauga ni mukuhoria mwaki rutai ngwaci, no ni ukuhora. Na riu hindi iria ekuga uguo ri, arauga uguo tondu ni arona ciana ciake kana mwana wake ngwaci yake ndiri haria mbere. Riu agithie gwetha kanya ka uria mwana wake angikorwo ngwaci yake ikioneka haria mwaki-ini ri, niki arauga irutwo ciene. Na koguo riu kiu nikio gikoragwo gikihuthirwo ni Gikuyu gikoiga atiriri ati ngwaci iria ya mwana wene ri noyo arahoria mwaki. Tareke tuone uge ucio wa uge uguo wa Gikuyu tungiuhuthira atia muthenya wa umuthi. Ati no hakorwo he handu hacamanagio ni anake makahura mubira kana andu angi mageka maundu matiganite. No riria riothe mugucamanitio hau ri, mwana waku angikorwo eho ri, we ugaga maundu no mega. No riria ukahitia uigue ni mwana wene wa mundu ungi wi hau, ukoiga ciana icio iracokanirira hau ni igutuika ici. No hindi ya waku uma ho dauma muiciwe oima mundu wa bata muno. Uguo ni kuga maundu marathuka riria wakorwo we nduri waho. Ona maundu maria marekeka thiini wa bururi-ini uyu, ona ta kuria indo ciene kana waganu ungi o wothe, ungikorwo we wiho ucio ti waganu. Koguo maundu magakorwo ati we utuithanagia maundu, uru wa maundu wonekaga kuringana na we urawona atia. Uguo undu ti muru angikorwo ni mwega kuri we, no angikorwo ti mwega kuri we ugatarwo ni muru. Hau niho Gikuyu kiugagira ngwaci ya mwana wene no ehoragia mwaki. Uguo undu uhitanaga o riria we urekwo ni mundu ungi no we ugika ti muru. Gikuyu kumanagia na hau nikiaritio horo wa kio gikoiga ati mundu uri kio ndari karo gatuhu. Haha kindu kiugo kiria kia mbere kiagire gukorwo gigithatharwo ni kiugo karo, tondu karo kaumanite na kindu gitagwo muro. Muro naguo niguo tungita icembe matuko-ini maya, no wakiri muti muicuhie. Wona wagiicuhio ugakorwo niguo wagithecaga nigetha uhote gukorwo ukirima. No umenye ni turi muro na ni turi munyago. Uguo muro ni uria munene, kanyiha ni karo. Uguo o toria Gikuyu kiuga muremwo ni ndugo oigaga njai mahiga. Nake mundu uria murutu wa wira ri, we anengerwo karo kau, we ndangigia na thina orona hanini. Tondu we ni ekuigua ni ekuhota kuruta wira. Ni ekuhota kuruta wira na kau na ni egutheca thi tondu ena hinya na ena wendi. Riu koguo nake Gikuyu akoiga ati mundu uri kio ndari karo gatuhu. Uguo ni kuga mundu urenda gwika undu ndagiana kigwatio. Uguo ndangiuga kindu kina ni kiuru na ndangiuga utingihotekeka tondu ngoro yake ina wendo na ni mundu urahota kuruta wira ucio. Koguo riria riothe tugukorwo tugika maundu tukaririkana ati mundu uri kio ndari karo gatuhu. He uge wi haha ungi wa Gikuyu
ugaga ati kamutitu ka muimwo nĩire noko karengo hau nĩ ha kwenda guthathaurwo hanini. Muimwo nĩire no nĩ twarĩtie kĩrĩra-inĩ kĩu kĩngĩ tukaria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo mwendwo nĩire, tukaria ũhoro wa mũtigaire, tukaria ũhoro wa mũkuo mũtugo. Rĩu tugacoka rĩu haha tugoka tukaria ũhoro wa muimwo nĩire. Mwendwo nĩire nĩ mũndũ wothe wĩ muoyo, o toguo rĩu ndĩ muoyo niĩ nawe ũranjĩrorera. Narĩo irĩ nĩ ngumo na indo. Koguo mũndũ ũrĩa ũrendwo endagwo rĩrĩa arĩ muoyo, ndũngĩendwo rĩrĩa wakua. Koguo rwendo rũrĩa kana kũgucĩrĩrio kũrĩa ũrĩa mũndũ agucagĩrĩria indo na akagucĩrĩria ngoga, ngoga nĩ ngumo rĩ, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ etwo mwendwo nĩire. Andũ aingĩ meciragia mwendwo nĩire nĩ mũtumia. Aca, mwendwo nĩire nĩ mũndũ ũcio ũrĩ muoyo, mũndũrũme kana mũndũ wa nja. Ona nĩtugaga indo iria itũtungataga nĩ nyendwo nĩire, nĩ tondũ nĩcio itũheaga ngoga. Na nĩngwenda kũheana ngerekano. Ihũrũra ta rĩrĩ rĩ thutha wakwa rĩtagwo ihũrũra rĩa ithanju, nĩ rĩũĩkaine mũno na kũrĩithia mbũri wega ikanora. Ũguo ingĩthiĩ ngore handũ hena ngoima thaka mũno rĩ, nĩ ngũhe ihũrũra rĩu ngoga na njuge nĩwona ihũrũra rĩu ũrĩa rĩnoretie mbũri icio. Ũguo nĩ ndarĩgathĩrĩria. He ngumo yoneka ya ihũrũra rĩu. Koguo ihũrũra rĩu rĩtirĩ kanua ga kwaria, rĩtirĩ moko ma gwĩka ũndũ, no rĩo rĩenyewe nĩ rĩũĩkaine nĩ rĩeka. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tuge atĩ ona indo iria itũthiũrũrũkĩirie na iria tũrutaga wĩra nacio nĩ nyendwo nĩire. Torĩa ũngĩthiĩ ũkore mũndũ na ithanwa kana na icembe, mwĩre gacembe gaka gaku nĩ kega, akũgathĩrĩria ũhoro wako. Koguo nĩ kendwo nĩire, nĩ ũrakagathĩrĩria, ngoga ĩyo nĩyo yendwo nĩire. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wĩna ngoga ĩyo athiĩ ũkiri-inĩ akua rĩ, to ti wega kuga gũkua rĩ, nĩ kuga rĩu nĩ athiĩ ũkiri-inĩ, muoyo wake nĩ warĩkia gũtukana na wa maithe mao rĩ, ũcio rĩu nĩguo tugaga nĩ atiga irĩ, nĩ atiga ngoga ĩrĩa. Ngumo ĩrĩa na rĩtwa rĩrĩa nĩ arĩtiga nĩkĩo ĩtagwo mũtiga irĩ. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo we wĩra wake nĩ gwĩthamba, kwĩnaga, na kwĩnaga kũu nĩkuo twĩtaga gwĩtheca gĩca. Gwĩtagwo na Gikuyu gwĩtheca gĩca. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka ndarĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩtheca gĩca na rwĩmbo na ũmbani na kũnyua njohi na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ rĩ, agakorwo we ndarĩ wĩra arutaga. Koguo we ndũngĩmwĩta mwendwo nĩire, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩmũgathĩrĩria wa wĩra wa moko. Mũndũ ũcio ahuana ta akuĩte tondũ ndarĩ gĩko gĩake kĩngĩoneka. Mũndũ ũcio ũhana ũguo nĩwe wĩtagwo nĩ Gĩkũyũ mũkuo mũtugo. Mũkuo mũtugo. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũiguaga kũndũ gũgĩtwa kĩa mũtugo, ũkamenya mũtugo nĩ mũndũ ũrĩa ũhuana ndarĩ ngoga ekũtiga, na nĩkĩo twauga mũndũ ũcio nĩ ta akuĩte arĩ muoyo, nĩwe wĩtagwo mũkuo mũtugo. Mũndũ ũcio nĩ ta mũkuo no arĩ muoyo, tondũ mũtugo nĩ muoyo ũrĩa rĩ, nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa rĩ, rĩu agagĩtanio na gũkua guo ũtugi ũrĩa. Naguo rĩ, nĩ agacoka aume muoyo-inĩ ũyũ athiĩ irĩ na irĩri-inĩ. Na rĩo irĩ na irĩri-inĩ rĩ, we ndarĩ narĩo tondũ ndarĩ na ngumo njega. Nĩkĩo etwo atĩ we nĩ mũimwo nĩire. Ũguo ngumo njega rĩ, nĩ amĩaga. Nake mũndũ ũcio waga ngumo rĩ, nĩ aimwo ngumo. Nayo ngumo twauga nĩ nĩire. Koguo mũimwo nĩire nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ngumo njega. Nake nowe wĩtagwo mũrahuho. Ũguo nĩ kuga oraga ta rũhuho. O rũrĩa rũhuhũkanaga, ta ũrĩa kũgĩaga na mũnungo mũru ona ngoro no to wa ũthuri, ũkanunga gwa kahinda kanini ũgacoka ũgathiĩ. Ũguo mũndũ ũcio ararĩ wa mwanangĩko wa mũhuro wa riũa gwa kahinda agacoka agathiĩ. Nĩkĩo etagwo mũrahuho, toguo rũhuho rwora. Ũguo
mukuo mutugo niwe ugatuika muimuoneire nake muimuoneire niwe murahuho nakio Gikuyu gigakiuga ati kamutito ka muimuoneire noko karingo mundu ucio utangitateka utari kiene utari gitio ri indo iria ingitungata ri nowe wina cio niki giatuma guthii uguo tondu mundu uria hindi iria we magai make andu aria angi hindi ya mararumbuania na magai make maikarite uguo kundu kuria kungiriria andu marari maikumbo na ituamba ikoima irio we gituamba kiria heirwo ni maithe mao gitire mundu urimaga na kuoguo ri kuu no kuo kunoru kau niko karerwo kamutito ka muimuoneire noko karingo uguo ri ono ngoro mundu ucio ndumwendete ri urikorwo kiaria nake tondu muimuoneire ni mundu rote na kiguni kuriwe na kuoguo ona no ukore mundu agigwita muimuoneire no ni manduri muimuoneire na reke ndihuthire ari nie tondu muhu wa kwihuriria nduri hunyu njugi atiriri no ukorwo ndwendete kuona Gitau wa Nganga wa Mathu no ugakora ona wathiururuka kiugo kiria urenda ri urikiona guku uguo ona muimuoneire ri no kuuriuka kuna ngu tondu kamutito kau ka muimuoneire ri noko karingo uguo mundu ndathikagiririo ni kwendwo athikagirirwo tondu nduri na kungi gwa guthie na kiu nikio gigutuma Gikuyu gigakiuga ati kamutito ka muimuoneire noko karingo na ugakigerera kuraya ono ngorwo ni uriuga ngui kaunwo ni mundu ungiri eguthia ciune no uriruga nacio kimenyaga cikumita kwe muimuoneire koguo kamutito ka muimuoneire tirero noko karingo tukirikiriria tukuga atiriri ati Kenya kiri itina nikio kiigaga uguo ni kuga atia uguo ni undu umwe na uria Gikuyu kiugaga ati orungu na mugwira waruo tondu uguo ni maithe maitu maugire ati orungu ni ruri mugwira waruo na ni tondu wa gitumi kiu ri rungu rungikorwo rurutaga mbuthu ciri thuti ni hindi iria hacomorete na haria thutha uguo na ninguhuthira kiugo giki gia thuti njuge ndegwa kana ng'ombe ingihinja muno na haria maguru-ini ma thutha ungiruthiriria itina ni rikara na ngo uguo hau hacomokete niho hetagwo ni Gikuyu thuti naguo ungiruthiriria angikorwo ni kinya kiria gitari njikariro giacomora na haria thutha uguo haria ndina-ini hau niho hetagwo thuti hindi iria hatari thuti ri hena njikariro uguo ni kuga ni kiaraganitie no kiige na kio gakiuga ati Kenya kiri itina nikio kiigaga ri ni hindi atukuga atiriri mundu we mwene kumo mumbire-ini wake na mwikire-ini wake wa maundu ri we niwe wigaciragia niwe utuaga uria ekugacira na uria gwika na maundu make uguo ri hindi aria othe tukuga ati Kenya kiri itina nikio kiigaga ni ati mundu we na mitugo yake na mwikire wake wa maundu ri niwe utuaga uria maundu make megwikwo angikorwo ni ukwenda gitio we niwe wiheaga gitio angikorwo ni ukwenda ngatho we niwe umathaga ngatho icio ni tondu we niwe kinya kiria na niwe ukwiiga gutire mundu ugukuiga we niwe ukwiiga oro wakuga ati Kenya kiri itina nikio kiigaga ri ni mukunjitikiria o hanini njoke na thutha mundu ngenagia muno witagwo Saul David Arinsky ugaga thiini wa ibuku ritagwo The Rules for Radicals ati the world has no liberators, people liberate themselves uguo thino ndiri mundu ukaruta andu ukombo-ini o inyue enye ni inyue mukeruta ukombo-ini hida mutinda mukiuga ati unduire ni worire gutire mundu ungi ukaucokia ni inyue tondu inyue ni inyue Kenya kiu kiri itina no kio kingiiga mutikanetirere ati kwi muthenya kirira gikaura ta mbura uinukire mukaguo kana uinukire murumeguo wi muigu amenye riu ni uraingiririe we niwe ukwenjera ona Gikuyu kiuga mwendika gwace gatungu ni mukenjeri uguo utangienjera ndungikiona tondu ngo we wi mwendika gwace gatungu no muhaka ukenjere uguo ri
we niwe kinya kiria niwe ukwiiga na weiga ni ukugacira ona kihuhukanio gitire hindi kiri kuhutia uguo ndire na nganja ngikiuga ati ti theru kinya kiri itina nikio kiigaga hari uge onge wa Gikuyu ugaga ati waica keriri nowe waica keruti na tukiuga waica keriri niwe waica kerutire ica ni kuga atia ica ni kuga kihumo na angikorwo ica ni kuga kihumo ri tora tuga o ni mu icaka muyo uguo ni kuga uyu au kihumo giake ni wa muyo uyu ri aumanite na muthimo kana aumanite na maitu wa muyo nikio twamwita waica muica ka muyo ri riu nake uyu wetwo waica keriri ri uguo ni kuga kihumo giake gia kwirira ri we hindi iria erira thiini wa undu munari o hau kihumo-ini kiu gia kwirira noho hagia na kihumo-ini gia kwiruta uguo ni kuga hindi iria we weka kaundu wahitia ithuĩ na ithuĩ twirutaga no mahitia mau maku uguo mahitia ma mundu ucio ngiri no matume we nawe uture wirutaga na no njugi atiriri ti theru waica keriri nowe waica keruti angoro mutire korwo maithe maitu muthi uyu no mariuke mokire ri hindi no thimu eno no ikorwo ina hinya munene muno gukira uguo huana umuthi niki ni tondu andu aya ndeto iria maheirwo hindi matahunguranitie marwa ri korwo ni mathomire na makihungurania marwa tore andu amatuku maya tukiriri ni mangiamenyire ha ni twahenirio na kuoguo ri ithuĩ na ithuĩ tutibatie gutura twiriraga uria maithe maitu mahingicirwo magite kiria gigitu twagire gukorwo tukiruta nigetha tutikae gutuika atiriri ati ithuĩ ni tugutura twiriraga tondu waica keriri nowe waica keruti ithuĩ ni ithuĩ o aria kihumo kia mbeu ya andu aria mangiukira umuthi merire na ithuĩ no ithuĩ twagire gukorwo twi kihumo kia andu aria umuthi uyu magire gukorwo makiruta tutikae gwitikiria turire hau riu tugutirihara hau irungo ria mbere na mutikae guthie kuraya ni tugucoka irungo ria keri na ni ngatho cia mwanya.